Kũringana na Mbondi ĩrĩa ĩthũrimaga wagĩrĩru wa ndawa bũrũri-inĩ, yugĩte imwe cia ndawa iria ĩikĩtie ngono na kũhamũrithia thoko-inĩ nĩ imwe cia ithimi cia mũrimũ wa HIV, imwe cia ndawa cia gũbanga ũciari mũthemba wa P2 hamwe na iria cia kuongerera mayũ ma ũndũrũme. Truvada is for HIV. So you can imagine if someone goes to the extent of falsifying HIV medicine. The second one is Viagra, the blue pill. Yeah? So men are in danger here. The problem with this, when it refuses to work, you don't even say, you just die with your problems. Yeah? So this was discovered here in Kenya. Look at the third one. Very sad. HIV rapid diagnostic kits. They contribute to antimicrobial resistance. They also increase healthcare cost. You know, imagine you use this drug, it doesn't work, you have to buy another one, you have to see another doctor. They undermine the confidence in our healthcare system, and more so, they undermine universal health coverage. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale akiuga kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ ndawa makĩria ma mĩthemba 2,000 itakinyanĩirie ikĩro na ingĩ cia maigĩrĩra nĩ inyitũkĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. The Farmers and Poison Board has coordinated 58 recalls of substandard medical products, and it has issued 14 rapid public alerts on falsified medical products. Duale augĩte ũyũ nĩ ũgwati ũkũrĩire maitho bũrũri na ndũngĩthekathekio, akĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa mekuruhanagia na wendia wa ndawa ici, akiuga nĩ megũtũngana na iherithia rĩa watho kuona mĩtũrĩre ya andũ ti ya gũthakĩrwo. So you either play by the law as provided by the regulator, or then you look for another country to go and do business. Oho Duale augĩte ministry yake hamwe na Mbondi ĩno nĩ ciĩhotereire gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makinyanĩirie ikĩro, akĩhoya ũnyitanĩri wa thirikari cia matũra nĩguo gũkinyanĩria bara ĩno kaimana. Let us strengthen our collaboration. Let us share intelligence more effectively, support our regulators, ensure that criminals who profit from falsified medical products find no safe haven within our system. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩ naguo mũngano wa mabũrũri wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo WHO yugĩte mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere na gũkũra marĩ ũgwati-inĩ ũyũ kuona ĩmwe gatagatĩ ka mĩthemba 10 ya ndawa iria matũmagĩra nĩ ya maigĩrĩra kana ndĩkinyanĩirie ikĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. So thank you very much.